Rekei ndimwire andu aitu igana goyaririe yakwa. Na njere nekei tutondu ndimwendete muno. Maya ngai okorwo ukite haho tumitwo ni mundu. Ndamuthaitha. Ndeta maitu wanyu wa kaunti. Nie mutikanyorore kwina ageni guku. Ndimwire shetani aci. Na nie ndiri mundu nyongithagia kireru. Tuokirire ithuothe kiroko tene andu aitu. Nimukwenda njerie kana ndikarie. Irege kuo itire ki? Irege kuo itire ki? Ndamuthaitha ta maitu wanyu wa kaunti. Damera ireko itire ki? Ni mwendete huruka muti mwendete. Ni mwendete. Na mumuconorithie. Ni mukuona uhuru mwegai wa Kenyatta. Ona ni hau mihondi na ndiragwagwa. Tureke uhuru arute wira wake. Atigetie miaka itatu. Aria ngi magoka ni magatukora. No ndita mutumia njiarite ciana. Gutire mundu uciraga mwana agate. Na tutigwitikira ringi. Andu macamirithie uhuru witu. Tukumunyitirira. Aria macio marute wira wao. Ministers marute wira wao. Ithue MP twina wa mwaniki.